Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara mwena wa Kirinyaga arauga nĩ mambĩrĩirie gwĩkũũa kũrĩ na tũrĩa nĩme twambĩrĩirie gũkungĩria wara gĩthurano kĩa ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka kiumia gĩũkĩte. Nĩtũronire kũrĩ andũ mareyumĩririe gũka kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩa biacara, no andũ acio mareciragia kana meciria mao nĩ ta gwĩciria gĩtĩ kĩa biacara nĩ ta gĩa siasa. Kwoguo marathi makĩgira andũ mĩcemanio-inĩ magĩthondeka mĩcemanio makĩmathondekagĩra certificate. No arauga nĩ mambĩrĩirie kuoya makinya na njĩra ya gũtigĩrĩra certificate iria ikahũthĩrwo nĩ ahũri biacara ya gũcuka mĩtĩ nĩ thũrime na kinyi, kuona atĩ ona nĩ kĩambĩrĩirie gũkungĩrio ũteti. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aya mena certificate ĩrĩa ĩtarĩ na seal ta title deed na ĩrĩa ĩtacainĩtwo nĩ Kitonyi, mũndũ oka na certificate ya bandia nĩ tũkera thigari kana thirikari ĩrute wĩra wayo, tondũ tũtingĩtĩkĩria kĩama kĩa biacara gĩtonye siasa. Araragia thutha wa gũcemania na ahũri biacara nini mwena wa Kĩrũgũya, akiuga harĩ bata wa rũhonge rũrũ kũnyitanĩra na thirikari na makĩria mũno cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra ona biacara cia ngungo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ cianinwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.